wa Kenya ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũkoretwo wongererekete na njĩra nene. Makiaria mwena wa Naivasha thutha wa gũtiriha kĩgomano gĩa thikũ ithatũ, athuri a ndundu ya GIKUYU moigĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ matigĩtwo matarĩ na mawĩra kumana na kwĩingĩrania na unyui wa njohi mũkĩrũku. Kunao akina mama wengi sana wako na mzigo mkubwa wa kulea watoto wakiwa pekee. Upweke katika umama umeleta changamoto mbaya katika jamii yetu, na hicho ni kitu kimoja baina ya nyingi sana ambayo hii kikundi ama hii chama ya wazee inataka kujadili, kuangalia na kutatua. Matongoretio ni mwandiki munene kanjũ-inĩ ĩno ng'ang'a nene, njohi ĩno icũngĩrĩirie hathara nene mĩciĩ-inĩ mĩingĩ, ndigano na ciana irorũra mataũni-inĩ nĩ kwaga ũreri mũkinyanĩru. The principal objective of the council formed thereof was to initiate and drive the renaissance of positive cultural values that will raise the GIKUYU community's self-worth and pride in their God-given heritage. Rĩu meranĩire kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhukia thũgũrĩ ĩno na gũthara mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ ũyũ. Strong opposing adoption of obnoxious and ungodly foreign practices like gayism, drugs and alcoholism. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno Kĩgoci wa Imeri oigĩte o matirekuruhania na mwahu o wothe wa kĩũteti, ĩndĩ bata wao mũnene nĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo matũũra-inĩ, akiuga mathĩna maingĩ macũngĩrĩirio nĩ ũhagũku wa mĩtugo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.